Ndahuthĩrio nĩ roho Absalom ritarĩ mũi in my lifetime. Ĩra Ngai andeithie. Tũthiĩte na pastor akĩarata akwa, tũkahoera mũtumia warĩ 8 na mũthuriwe makahona. Na marĩ stage njũru mũno tondũ rĩrĩa mũkingo warĩ thoni rĩrĩa andũ mathikagwo na maratathi na maumaga ironda vanity ta rĩu. Na maikaraga nyũmba tondũ tũkĩingĩra nyũmba ndĩngĩrekaga nĩ kũnunga tondũ meteithagio rĩrĩ erĩ. Tũkĩhoya twarĩ kĩndũ mapasta matano. Na tondũ nĩ ndarĩ tarĩ most senior. Hau nĩ tondũ tũkĩthiĩ na ahunjia aingĩ no ũkorwo we mena gatĩo nawe tondũ we senior hanini. Roho wa Absalom ũkĩnjĩra ciama icio nĩwe waringa. Tiaya. Rĩu anjia kũhonanagia rĩu wĩ wiki. Kĩndũ twĩtaga anointing by relationship. Anointing by na kwĩ anointing by fellowship. Mweka maũndũ mau na ihekaru rĩa maguta rĩa ruta wĩra because of the fellowship. Ngĩthondeka ndĩ wiki nĩ niĩ. Na roho wa Absalom ũkĩnjĩra thondeke crusade na ndigete ciangĩ. Na ndĩmeherere na ndĩtware na njĩra ciakwa. Ngĩruta poster. Ngĩandĩka poster nyitĩte Bible tarĩ ni bonke ngacoka ngetha crowd nene mũno ya crusade twahunjĩtie tene na gũkũ mũng'ari yarĩ na andũ ta 10,000 ĩgekĩrwo na gũkũ thutha na niĩ nyitĩte Bible na microphone haha thĩ hakandĩkwo mighty man of God. Kwanja kiugo kĩu nĩ kĩũru mũno. Mighty man of God kũu nĩ kũgũrũka. Gũtiĩtagwo mighty man of God nĩ man of mighty God. No mighty inyuerĩ ndũtinjokerie we aretwo mighty man of God. God katuĩka mũnini gũgũkĩra ini protocol. Mighty man of God we na Ngai nĩ mũnene ini protocol. Kwambagĩrĩria man of mighty God not mighty man of God. Tondũ kĩu nĩ kĩanjonorire mũno tondũ ndarĩ na thirĩ wa thũkũma wa ciringi 35 cia nyina kang'ũ ndorĩte nacio ndamwĩhithĩte mĩeri 4. Rĩu poster kĩambwo hake nduka-inĩ hĩtũkĩire ho akĩnjĩra we mighty man ambe ũrĩhe thũkũma ciakwa. No mũringi wa ciama mighty man mighty man maroho mangĩ twĩigagĩrĩra methĩna mũno. Na ngwenda kũrora injiristi arĩa megũkũ na arĩa mararahũka mena iheo cia Ngai. Enda pole pole. Enda pole pole. Mwahara mũndũ mũrĩa andũ twendi mahone cia kwĩra nĩwe nĩ ũrĩa ona ruo. Ndamba crusade yo hana ũguo haha thĩ wa poster ndandĩkĩte rehei arĩa matonaga cionje na ithua fufu nĩ makaria harĩa harĩ hanene na ngandĩka na capital letter nĩ akuo nĩ makariũka. Bring your dead. Ngĩũka mũthenya wa Monday kwambia crusade ngĩhunjia mũthenya mbere ngĩra andũ na mũririkane akuo nĩ marariũka. No roho ũrĩa ũrahũthĩra nĩ roho wa Absalom. Tondũ ko tũrahoire mũndũ ũrakuagaraga gũkua rĩ why not? No ndiramenya maguta mau matiarĩ makwa marĩ ma ngwatanĩro. Andũ a Ngai mũthenya mbere kiuga where are the dead hakĩaga. Tuesday ngĩũka ngĩũria mũrenda kuga itũra rĩrĩ rĩothe gũtirĩ mũndũ mũkuũ hakĩaga. Ngĩũria Wednesday kwagĩtire mũndũ mũkuũ ũngĩrehwo haha inũke hakĩaga. Mũthenya wa Sunday ngiuga crusade ĩrathira ũmũthĩ mũtarehete mũndũ mũkuũ na nĩ inyuĩ mweka ũguo. Mathaa-inĩ ma thinacara na nuthu kũrenda kũgĩa gatuma ndarĩkia kũhunjia ndeta otacall ngĩta pastor warĩ hau ahoere andũ a kũhonoka. Ngĩcoka thutha wa njukua ũguo harĩa thutha ndaiguire ndahutio ndira ũguo ĩroikũrũka. Ngĩikũrũka hau thĩ ũguo stairs nĩ njiyũirwo nĩ maguta ma ũinjilisti na mwĩgatho. O Absalom mighty man of God. Not a man of mighty God, a mighty man of God. Ngĩkora mũirĩtu na mwanake makĩnjĩra mũtungatĩri Ngai arogocwo twakena mũno tondũ tuma Nairobi ihenya tũtigakora crusade ĩthirĩte tondũ tũkoretwo crusade-inĩ ĩno na nĩtũkorwo tũkiuga ũkĩanĩrĩra o hingo mũndũ wĩna mũndũ mũkuũ arehe na tũgakorwo tũtirarĩ na mũndũ mũkuũ tondũ mami akoretwo mũrwaru no ararĩ o muoyo. Na rĩu mathaa makĩndũ thina thaa 11 ũguo nĩrĩo twakorwo Nairobi na twarate mami nĩ ahurũka. Tauga ona ndagatwara mocarĩ aikare nyũmba ũguo tondũ crusade no ĩrathiĩ na mbere tũke tũmũrehe. Ngĩmoria ahurũkĩra makĩnjĩra nyũmba na tũkwenda tũkũrĩtĩre tũmũguthũkĩre arehwo kana newe ũgũka mũciĩ. Ngĩmenya haha nĩ kĩaumana. Ngĩmwĩra ngĩmera nĩ niĩ ngũka kũu mũciĩ
na ndamenyaga nĩ kwao nĩ mũtumia ndoĩ ngĩmera nĩ niĩ ngũka sawa ngĩta mũinjiristi etagwo Mbũgua ngĩmwĩra mũtungatĩri ngĩkũhoera andũ acio me hau arwaru na kũhonoka ugithie wega wa Mwathani mũinũke ngĩoya Bible yakwa ngĩhũra kono ũguo kioski-inĩ na mũkamũkaga getagwo silent o stage na ndihaicĩire stage biũ bathi ya KBS nĩ ciageraga njĩra yo 119 ngĩgamba KBS hui na ngĩkomerera gũtoo yarĩ na ũtheri thĩiniĩ stage ya mbere yarĩ rũkũbi we no ũkorwo hau kaĩ Mighty Man ekũra wĩtagwo spirit of Absalom ona andũ arĩa tũrutaga ngoma gũkũ tũgĩka mũndũ deliverance haha aguthũke ũguo rĩ tigarai nake as intercessors tũmũtengeragie mũndũ nginya membũrĩ ta ngoma icio cianyu athiĩ nacio kamwe nacia ndathiĩ kama naenda aende no wone ndagĩtarĩ wa Kenyatta Gĩthũrai na cindano arehanĩte na mũrwaru temaumania Kenyatta ora atathecetwo ũguo wainũka tũinũke ũgakue ndagĩtarĩ wa Kenyatta harũrũkĩte ũguo cabe na kabuti gaikaire ũũ ndakinyĩrĩte mũrwaru ũrire atathecetwo karĩ we ũrathecwo kĩama ni nini mnafanya kazi staili hiyo mtajienjoy ora dole ũrimũ ũcio nĩ ũthiraga andũ marutwo tondũ niĩ thĩna wakwa warĩ kwaga kũrutwo nĩ ingĩahũrĩirwo mwĩmuto mũtumia agĩte kũriũka mũtumia agĩte gwĩka atĩa ngathiĩ crusade Naivasha kwa wa Munyori ngauga acio njeirehwo hĩndĩ maguta makwa matakinyĩte harĩa marĩ thaa ici hakarehwo njoĩ nĩ itherũ gĩthomo gĩa thaa 8 ngĩrora mathabahuni ngona wheelchair ĩmwe 12 mwana ũmwe warĩ haha mbere ndiĩ kana nĩ kanca arĩ nayo hĩndĩ Ngai ndakinyĩte harĩa nginyĩtio mũthera nĩ wega gũthiĩ na kahora ĩkĩo kũrĩa tu a certain level no hĩndĩ ĩyo ũrugarĩ wa wanake na fujo roho wa Absalom ngiuga andũ acio marahona thaa 8 othe thaa 8 ngĩũka ngĩhoya rĩa mbere ngĩrora ũguo ngĩona hatirĩ any sign ngĩoya Biblia yakwa ngĩkĩra ngiuga kila jicho limefungwa na kila uso umeinama tunasikiliza sauti ya Bwana ngĩona mothiũ mothe nĩ mainama ngĩcomoka ũguo kĩhĩke mwanake ũkĩanĩre kiuga mami mũhunjia ũcio agĩthiĩ athiĩ makĩinamũra maitho ndarĩ kĩnũngi ngari ĩ namba 4 nĩ gũthiĩ rĩu mũndũ ĩ haha mwanake na mũirĩtu ũngĩhũthĩrwo nĩ roho wa Absalom tondũ nĩ tũreka maũndũ twĩna ushers na intercessors tũkahoera mũndũ wĩna ngoma igathiĩ wĩre wĩ wiki nĩwe ũthira o kwanyu wambĩrĩrie ngetĩrwo haha ũkara ũhana rori cia jeshi mahũa ndarori ya jeshi